Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ mataũni matiganĩte ta Murang'a kĩria-inĩ keno kangarĩkĩrwara na Mũkũyũ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a matũrĩte na thĩna wa ũngania wa gĩko, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩraraka aikari na kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ. Nĩ tũratengire milioni 60 cia gwĩka automation. Automation nĩ kuuga atĩ gũtirĩ mbeca cia kaunti igũcoka kũrĩhwo cash, mbeca ciothe parking irĩrĩhagwo na thimũ, kũrĩa mathibitarĩ tũrĩrĩhaga na thimũ. Wa mbere nĩ nguga kwĩ bara nyingĩ mũno itarathiĩ kahinda ta rĩrĩ rĩa mbura, icio nĩ twĩkĩrĩte thĩinĩ wa supplementary budget. Nĩ tũrenda kũ renovate ECD citũ cikare ta ũrĩa tuonaga kũrĩa kĩharũ kwa Ndĩndĩ Nyoro kũhana. Ũmũthĩ mbunge ya kaunti ĩno ĩkĩhĩtũkia budget ya ciringi bilioni 9 ya kũgũra ngari cia gũkuaga gĩko kaunti-inĩ ĩno, o gwata kũrĩha kandi cia NHIF, tabarĩra-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ya Kang'ata Care, gwaka wodi mathibitarĩ na kũgũra ndawa, kwambĩrĩria tabarĩra itiganĩte thĩinĩ wa wodi rungu rwa ward fund, o hamwe na kũrĩha mamwe ma mathirĩ marĩa merũndanĩrĩire kĩrũndo kaunti-inĩ ĩno. Nĩ tũrageririe mũno gwĩ squeeze tondũ nĩ maũndũ marĩa thirikari ĩyo ĩrarĩho nĩ ĩrekĩrĩte maũndũ matarĩ realizable, ta rĩu kuga no mahote kuoya bilioni 1, no ikinya rĩa mbere thirikari nĩ tũrambire tũreka automation our revenue. Murang'a nĩ tũracokia ngatho tondũ Murang'a itũ mũnene wa mathibitarĩ nĩ mũrore wega. Hena thibitarĩ ta Kĩrwara nĩ kwa upgrade nĩ tũramĩheire mbeca. Hena thibitarĩ ĩrĩa ĩkũrĩa Mathioya gũtikoragwo na level 4, kũu nĩ gũkũgĩa level 4 kũrĩa Mathioya. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno Kibe Wasarĩ akiuga gĩkĩ no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Gũkũ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget Charles Macigo akiuga mbunge ĩno nĩ ĩreganĩte na wendia wa kĩganda kĩa iria kĩa MCC ta ũrĩa mbunge ya hau kabere yendekithĩtie. Gũtikinyĩrĩire rĩta na rĩu nĩ magwetete about 500 billion. Koguo gũkĩria gũcokanĩrĩria mbeca icio ciothe tũrahopa atĩ executive ĩno ndĩgũkorwo ta thirikari ĩyo ĩngĩ ĩrarĩho kwaga kwĩrwo the rule of law. Oho budget ĩno nĩ ĩtanyĩtwo gwaka thibitarĩ ya level 4 mwena wa Mathioya, kuona gũkũ gũtirĩ gwakorwo na thibitarĩ ya gũtungatĩra aikari, na oho gwaka dispensary itũra-inĩ rĩa Kagongo mwena wa Mathioya. Ũhoro wa thibitarĩ iria igũkorwo igĩthondekwo, twĩna thibitarĩ ta ya Kennedy Matiba ĩrĩa gwakwo harĩa ũguo Makenji, twĩna thibitarĩ ya Kandara, twĩna thibitarĩ ya Mathioya, ciothe nĩ ciĩkĩrĩtwo hau ũguo. Twĩna ũhoro wa Maragwa thibitarĩ, twĩna ũhoro wa thibitarĩ ĩno ya Murang'a nĩ gũkorwo gĩakwo wodi. Andũ a Kagongo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gacarage-inĩ nĩ makũgĩa na dispensary yao, tondũ twahĩtũkia mbeca icio cia ward fund, kĩgĩna kĩmwe kĩa mbeca icio nĩ ngũkorwo ngĩtwara kũrĩa Mĩoro nĩguo magĩe na dispensary. Bunge ya kaunti ya Murang'a ĩkĩhĩtũkia budget ya gũtangĩra maũndũ maingĩ marĩa thirikari ya Gavana Irũngũ Kang'ata yeranĩire, mamwe mamo arĩ kĩgĩna kĩa ward fund, gwaka mathibitarĩ, gwaka mabarabara, na mũno makĩria gũtigĩrĩra nĩ yarogota gĩko kĩrĩa gĩtũrĩte kĩnungĩtie taũni nyingĩ cia kaunti ya Murang'a. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.